mundu wina uru Jua no watora tiginya mburi kundu karega kuria nega coke gakua kai I know they can't nimenyaga I don't know that connection and I want to know matitini ni watwire ni mundu anarithia kwanza muno indo cia thakame ni menyaga on imenyaga hida gwi thayu na hida gwi na hida gutari yes ko ni gukuringana na uri urahandu kindu giothe kuringana na nsizi rucini ro no mundu ni indo cia it's how you handle them and what you take care of ona mundu ni amenyekaga mundu mumenyerere mufacirire akenya gukumeruga nyingi ni ule mundu ndaburia wake agikurora uguo ri ndarora ta imumenyerere wega nero atio ndaburia wake tondu andu ndeigi gutambagirira no kinyoke uthera kioke ni orosi ndio kije hapo kuringana riri ndigutira tondu ndiye no ri tutige nake orosi ketabe tutigire hau nginya ndirathire twerathire hau icio na ngari yomburi surely bas haya ngumwira icio na ngari umwire niturera kaburi kwanza cema nini aretia kaburi hana thia ndidi na kauru no kwira mwathani ni wega ni tuona mweri ungi ti kawaida gukinya mwaka wa 2024 tukaina kiriria January by the way January tukamina rigia 2024 ni rathirite muthenya wa muthenya wa mwisho riu twi thini wa February gutira makani January ya gutwarithia atia riu twi mweri ungi mweru cokerege ngatho tondu ino ikoragwo very short month ino ni short and sweet ko nene atwandike 80 ino ina 28 it's a leap year no 28 yes ari ho tene tohoe tuso kikaba ndani leo gitire aya dai ithe witu mwega muthingu na mutugi ni twathengerera mbere ni giteo kia unene rucini rwega twina ngatho ni tondu amawiko maria utwikite mwathani ni wega ni tondu wa gutuhe kanya kangi mwathani na ugatuhe mweri ungi mweru na ugatwitikiria mwathani tuone ni twacokia ngatho twi mbere-ini yaku tondu hinya utuhetwo wa miri ithe witu mwathani ni twacokia ngatho ritwa ria kungairira okineneha tonengera na mururi moko-ini maku mwathani na nigetha umurathime no mwike wega irathimo ciaku irite mwathani kia mwathani iroikarania na ithuĩ mweri ũyũ twaingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ wa keri witikire gututongoria abaniriria hamwe na ithuĩ na tugigakinya mwisho wa mweri ũyũ twina thayu waku na tugiteirwo niwe no tugacokia ngatho mwathani na tuge ni utwikite wega ni twakinegerera muthenya ũyũ naguo moko-ini maku na nigetha ututongorie na maundu maria mothe tugwika umagacĩrithie thĩinĩ wa Kristo twathukia thank you gatho nyingi mweri wa Kameme TV ni ukinyitania na ithuĩ rũcinĩ rwega good morning haria hothe ukiri it's a new month na mwathani agatũtanahĩra na agatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatuhe mĩhũmũ na agatuhe muoyo na mũno kanya kangi ga kũmũtungatĩra tonjuga ithuothe tũmũtungatagĩra na taranda ĩrĩa tũkoragwo nayo mũndũ ugaga atĩ ndakoragwo ministry-inĩ you're lying o mũndũ wothe haria hothe ũrĩ kaũndũ kau wĩkaga nĩ ũtungata koguo nĩ wega ũgeke ũrĩa kwagĩrĩire na tũgagĩũka nĩgetha tũnyitanĩre nawe nyaria cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ ngetwo Agnes Tonsizi mwari wa Ng'ethe gũkiuma kũrĩa kaunti ya Kiambu no gwĩtirithania nĩ na gĩtanga gĩkĩ maina kĩhumo mũcere wa mbere ya mũtaimeri mathani ndo mwangi nake maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kwa Nding'uri ici kũrĩa kaunti ya Murang'a ũngĩthiĩ harĩa kĩharũ kwa His Excellency soke kaikoro kĩothi harĩa gaturi nĩguo na watuhĩtĩria he kaũndũ twĩtaga mũndũ kidogo tu na harĩa mũkũranyaga thanga nĩ mathitũragwo hanini hanini ũgathitũrwo koguo ũkaigua nĩ wacũngũka reke tũkĩaranĩria nĩ amu tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tũkoiga mũndũ ũmwe nayo rĩthiagĩrwo gũtuka reke ũgĩtwarĩrie kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ na nĩ hingũrĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya akora kwa X na Kameme TV Kenya thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nĩ igire mwenyanya igire kana thĩinĩ wa Facebook kwa maina kĩhumo ni Agnes Tonsizi tukĩaranĩria hau tukimenye January rahanaga atia and how is your February maũndũ marĩ ũrenda January yakora haraka January I can't complain although andũ aingĩ mũno nĩ mara experience loss andũ njũĩ andĩ na rata wa kweria mũndũ aruzite cũcũ wao na othe metagwo Wanjirũ coincidentally koguo nĩ ndĩraĩ andũ mena
memorirwo ni endwa ao. And of course January bururi-ini witu tura experience ikuo nyingi muno ria turakionire, you know. Ona njuragano. So but generally no ni tukirora mawega na maundu kurakiura ni mweri uraurire. Mweri uraurire muno. Akire irio iria cikugethwo rita riri. Uraurire. Itirega kugethwo. Yes. So it's urare a typical month kana maundu ma muturire typical. Miambato na ni ratukanite. Yana iracoka cukuru. Adu they ari maraoya maroni keke. No muturire gutumia muno uga atumia maroni. Atumia ni akwihangia. Atumia maroira maroni muno. Na atumia mutikagura maroni makugura broti athuri matoi. Niki? Yagirega gukoma gukoma wiki. Ati? Mundu ukera muthuri na ka project winako. Okay. Ti wanwi mukerana. Mukaruta wira. Muthuri no nginya mutumia? Ni kwageria. Muthuri ni wagirwo ku surprise mutumia. I would not use the word no nginya tondu ndunginyitirwo musiga. Ungikorwo ndurenda kumwira ndukumwira. No angikorwo ni urenda ugatigira ciana ciaku kindu kiega ri. No ni wega muikarage mwi page imwe. Imukaramata indo ici mwe hamwe. Ukagetha. Na ni mundu aikara akimenyaga mundu wake. He atumia he andu amanangaga na mario kuo no he moi kuramata na mario. No mutumia ragirwo kwanaga. Mutumia ni uri muno angianaga. No ti kwed no reke ngwire twakurire njira tofauti. Uria we kuhuthira mbia tiguo njui kuhuthira mbia. Uria ni ndarirwo na mbeca tiguo warirwo na mbia. Kuguo andu ni na nikio mukoranaga mwaikara uguo mo nginya mungika mungikaingirana wega. No nginya muthogana uguo rimwe kaneana ni cirirwo kanegena mugaikara thi. Yes. Wacira ringi. Ni ukumute tondu ni arire mbia. Ni arie. Bas. Goro kwagia taya, kwagia pancha ile tiusadio kadenye. No goteaga ngari. Bas. Waikara uguo. Digiri urumenyaga riu ya kondi monaga ikomika kora hatari ri. Kende mona yake igire. Yes. Ukamunyanyihe tondu ndangihota kurama. Ndangihota kuramata. Yes. Kuo mungingirana uguo wega. Ni mugwika maundu. Mungirema no. No. We ikaraga na mbeca ukamwiria ukamwikira ithabu. No riu muthuri ndari maundu macio muno mutumia niwe no nginya aramate. Na nikio one tukumahe mbeca nigetha muhote kuramata tondu kuheo mbeca ni undu umwe kuramata ni undu yes kuramata ni tumahe ai niguo ni hara thini wa 137171 account name ukwandika Ndemwa K no gwekira ciringi ciaku 99 137171 Ndemwa ni K na wekira ciringi ciaku 99 ukongerera miaka yaku ya kwihotanira 100 200 kana bona thia ciringi 10,000 na tunahotania tugukorwo tukinengeria o itharikirwa tukanengeria muhotani itharikirwa tukanengeria muhotani kuguo geria munyaka waku you never know kana no gukorwo ukiongerera mieke yo ya gukorwo ikihotanira. Yes na tugaga kuhea hea na maana kabisa na mwanjio moru no itimu onegeria munyaka wa na thimo ndirarikanite ndirari nguri uria yugaga no ni yariganira fiu tegeria kuririkana na yora yora fiu na ndirageretie kuririkana nigukwira waririkana ujurie nigukuria yes so twari wori no kuria mwiroreri magiukirite matwire eni mamatwire na mundu to ithimo ni tukumwira na ni tweterire yaku muno ndamiguite rwimbo-ini nigukuria okay niki aya nituthie arebe mitambo ici Siro Huru Market ni mukiru aroiga happy new month pamoja sana Geria Agnes Nonsizi nimesalimika oya nasema natupenda sana asante mwenyere wa waya muriaga mweri uyu mweru fio itwe turiagirite oya Charles watha foro nake mitambo-ini na kweja muno gikunywa thoko ya Kayole aroiga morning Maina Kimwe Nonsizi tune watching Kameme TV from Kayole iria ni wega gucamura niguo kwa avoid kugwatwo ni murimu dangerous mirimu dangerous ikoragwo na ng'ombe ta brucella yes muriru no ng'ombe muriru ni ng'ombe yes no ongikondo kire na option na wi jangwani na ng'ombe no yo ihori na iriari na niki nyuma niki ria mutwirite samurago ene withie na mbere nigukwira ndono akiuria wanjirwa ndoro mitambo-ini arabu ate no ikore tithukagira mwana City of Angels come to Nderi aroiga twikwo muno niguo Bishop Zack Destiny aroiga good morning Geithiri Nonsizi koiga Kirinyaga wanatupenda sana ni kuma kuria Rehoboth Ministry Mukarara Market kabisa
Eric Batika is here with us. Good morning, Professor and Dr. Nonsizi. Naivasha netwara hukawega na mbura iraire kiura. Haya. Okay. Haya. Naivasha nyu mwajia mweri wenyu wega. Mwambia mweri wega yo Naivasha muthito gicambacire na guku. Very nice. Yes. Mwangi wa wendani, good morning Githumu Kandra twe hamwe muno. No ihuruta nyingi guku. Ndigwo kwina kwina kiria ni ciana migration irathama. Hena mundu ngindonete na social media kiwa ni asema ni ihuruta nyingi muno. But ihurutas are beautiful. Ni ndo thaka. Ile tisi ya kiria. Ndo tisi ya. Seru tareja seru. Nigetha turatherera tondu igũcha mwakiarie ri Anthony Gacugari gekũmũro makiria na ngũgeithie mũno makiria Sami wa Naivasha na kĩhika wa kiria meko kĩhika kũrĩa Hilltop College wa kũng'ũnya hururu John Tesuzi Boye Saseni wa kumko aje muhana wega ucio ni Triza Jabi Triza tutikwĩrĩga Triza wathire ku kawonire mũndũ kai wa Triza twire horo ucio please we are concerned fellas mundu gwitwo Charity Jerry hamwe kuria Maua teacher Jenkins wakwa Ben onake ku muno makiria Njoroge Kaimenyi mekanika wa kuria Thika irwa Uhuru Market gakimuona ringi na mundu ugwitwo Maria Sauti Poa Saudia Eko Saudi, yes. Mwangi wa wendani ekuo wa masi wa Kamwangi Ngugi na mundu ugwitwo Philip kama wazima Eric Batika ndiye akimuona guku anasema ko ndani ya mtambo kabisa. Tunashukuru sana kabisa ni tondu ari othe marathina bila ukiaranithia na ithu tutiaga undu cio na tari undu wa uhuthu na tondu ni mweri mweru mwitikire tutwarane mweri uyu ma mwitikire tu tutwarane wega nginya tukinye mwisho wa mweri tucokerie mwathani ngatho twi hamwe niguo actually ni twakwihoya mwiroreri witikire tutwarane ithu mweri wa February kabisa na 14 koja ni muthenya uriku nigetha turatherera Farisia guku Farisia guku onye gutura ni muthenya uriku asa ndangicika o Faris tutiaririkana arume tutiaririkana muri 14 mutiaririkana muthenya uriku tutire ku ni muthenya wa Wednesday very nice kwasa wokanirai yes bas ukidonge rundi kuratharira mundu ikare whatever you want to do with that information is up to you we wera gukuria mahwa tha ici ni mauko makora hindi yo tukamakora ambite idio guo aya Paris no kiwe guku Paris gem nigetha tukiratherira no I mean turore gatheti mbere tugukiratharira kabisa
gatho cia mwanya ngonyitio geni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na gitio ari muthenya wa umuthenya turiyaga haiya muthenya turiyaga na sisi jamenya ni mubango uri kwenaguo muthenya ni Thursday ni tariki 1 mweri no wa iri tuna Faris Jane thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo tũgĩtithania nake nginya rĩrĩ kĩgera thaa ĩmwe na nĩgetha tũkĩmenye nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ no nĩ aramba gwĩkĩrĩrwo hanini ambe akĩnyue tũmaĩ rĩu nĩwe ũndũ wa mwena ũyũ rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte na nĩ arĩkia rĩu gagĩthiĩ gakĩmũtumberia okay reke tombe Faris Jane kwero atĩa Yes. Kwero atia. Tira kao. Iye mweri ũyũ nĩ wambia wega mũno. Twacokeria Ngai ngatho. Ũngĩona kĩroko ta kĩu ũkĩhota gũtheka theka rĩ ũkamenya mweri ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Nĩ twahota kũrĩkia the 90 days cia January. Na ngũkĩhopa andũ matinagĩkinya February marĩa nogu mũno. Mweri wa matinanoga mũno. Mweri ũcio wa January ndunanogia andũ ũguo mũno. Ndunanogia andũ. No nĩ kwĩhotora biũ. Nĩ marĩ harĩrĩirie tondũ nginya December rĩ ti andũ aingĩ twakĩonire makĩria cerehe-inĩ rĩ ona andũ nĩ maugaga December ici matiraigua tarĩ iria ingĩ koguo ngeciria andũ nokorwo nĩ andũ nĩ mehithĩire kanyamũ nĩ ũndũ wa gũgĩ expect atĩ maũndũ no mome haha January. Nĩ njega tondũ na no cici twarĩtie nake na twaria twacokire kwaria January. December yothe kuma ndwatigana nĩ matondũ onanire rĩrĩa ndaumire ya December ya Thursday rĩ acokire kuona thimũ ya Zakari Wednesday ya mweri 10 January akĩnjũria ndĩkũ December yothe akĩnjũria tigũkũria nginya kana nĩ ĩrathiĩ gũkũ anyandĩkagĩra message ũtukũ na 4 cia ũtukũ ũkĩra mũndũ happy new year na nĩ tarĩki 10 tarĩki 10 Ngai nĩ mwega atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega atĩ nĩ ũrĩ ngoro ya ku understand rĩu no nginya ũka understand no ndaigua nĩ arenda gũcoka ngumbarũ ndamwĩrĩte arenda kuongerera ati kuongerera kũrĩkia rĩu ndũ matũbutwo wĩra we Juja kwero atĩa Juja gwĩ salama agakena mũno ndauma kũu gwĩ thayũ biũ tiga rĩu nĩ andũ makiuga matirĩ na kanyamũ mũhuko rĩ kuo gwĩ thayũ tũtiĩrĩga kũigua maũndũ gũkũ na gũkũ na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio Maina twagĩcokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa nginya mweri ũyũ ũngĩ mwerũ atũhe na tugakira mwiroreri witũ onake aikare hau mitambo-inĩ nake tukamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ the whole of that month tunyitanire tuthi na mbere na gĩbindi gitũ. Yes, thank you mũno ona nĩ tondũ wa gũkinya. Asante sana. Na nĩgetha tũgĩtirithanie hamwe na ndĩrona kũrĩ andũ matarahe mũthamaki wa bũrũri toro matarareka kome maramũthumbũra kũmũthumbũra. Yes, na tũrerwo me haha atĩ andũ arĩa matakoretwo makihe president kanya gũkorwo agĩka maũndũ te marĩa mothe oe kwenda atĩ maroiga karia yao kana mawĩra mao mbere mathĩna-inĩ na mĩtũrĩre yao magakorwo makiuga matikũmaka makĩhũranĩra ihoto cia Akenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũma president aigue mũtwe ũkĩmũrarakĩra na njĩra nene kumana na macira marĩa makoretwo magĩtwarwo magoti-inĩ. Ũngĩhiũka karatathi ka namba 4 nĩ ndĩtwo nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona kũngĩkinyĩrĩra amwe matirĩ na ũtaaramu wa kĩwatho kana matiturĩinĩtwo kĩwatho makoretwo makĩhũranĩra kũrĩa magoti-inĩ na njĩra nene mũno. Yes Maina, na ũririkane atĩ ngwĩciria these are our today heroes tondũ these are our modern day heroes tondũ ũngĩririkana rĩrĩa president yehĩtithagio mweri 13 September 2022 kũrĩ ũndũ wahapenire kũrĩ indo igĩrĩ president akĩneagwo nĩ aneagwo katiba ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩna mawatho marĩa magĩrĩire gũtongoria bũrũri na andũ mathiĩ marore video ĩyo makĩone rĩrĩa anengerirwo katiba rĩ oire katiba akĩmĩigana no rĩrĩa anengerirwo rũhiũ rĩ oire igũrũ ũguo akĩonia andũ rĩu ndikĩũĩ ĩyo kana yakĩrĩ symbolic no ndũĩ rũhiũ nĩ tũĩ ithuothe nĩ rwake
na katiba ĩno yaigwo kando rĩ na niho mawatho maria magĩrĩire kũrora ũrĩa bũrũri gũtongoria bũrũri ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ rĩ then it meant that somebody had to keep the president in check na ngakĩkena mũno nĩ ũndũ wa andũ ta aya because most of the things iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere we have seen them mũndũ ta Okiya Omtata rĩrĩa kũrarĩ na a very controversial bill ya finance bill ya 2023 mũndũ gwĩtwo Okiya Omtata nĩ ateng'erire igoti-inĩ na ihenya mũno because some of the taxes cia introducetwo harĩa Maina reke twarie ma nĩ ciokaga kũhinyĩrĩria mũkenya na njĩra nene mũno then tukiuma hau tũgĩũka maũndũ ma affordable housing gũgĩtuĩka kwĩna levy yongererwo na gũgĩtuĩka no nginya no must everybody must pay so na no nginya mũndũ wothe arengwo but this thing on a nginya public participation ndiahetũkĩte so then somebody had to rush in the court ngakĩkũririkania atĩ maũndũ macio mothe ko president nĩ ahũthagĩra katiba amenye ũrĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtongorio afuatĩrĩre the laws of the country then gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ igoti-inĩ ũmũthĩ no andũ aya mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe just the other day nĩ ũronire the court of appeal ĩkiuga andũ arĩa othe marengetwo igoti rĩrĩa rĩrarĩ rĩa kũrĩha rĩa manyũmba andũ acio nĩ gwatuĩka atĩ igoti rĩu rĩrarĩ irigo na rĩu arimũ na ngwĩciria nĩo the latest of course kĩama kĩa aruti a wĩra a Kenya the Kenya Federation of Kenya Workers nĩ mandĩkire marũa na makiuga marenda andũ acio the employees macokerio mbia tondũ arĩrĩ angĩkorwo marengirwo mbia ici irigali rĩ ithe to fair that magĩcokerio ndĩrarorire pay slip ya one of the members of parliament no andũ acio no marenderea kũrengwo mbia na igoti nĩ rĩugĩte maũndũ maya nĩ irigo so no nginya gũgakoragwo kũrĩ na mũndũ ũraput the government in check right now we don't have the parliament parliament nĩ yakĩhanire ta ya merio nĩ executive nĩ ũrakĩonire mũthenya ũngĩ njũng'wa igĩigwo nĩkĩo president akorwo akĩaria na judiciary ũkarigwo angĩkorwo nĩ kũratuĩka kwĩna corruption in the judiciary rĩ the best way nĩ kwaria kana nĩ kũmenya the way yagĩrĩire gũkorwo corruption ĩyo ĩkĩdirwo nayo so then somebody must always come in minor na some of these people mũndũ ũgwĩtwo Ekuru Court Senator Okiya Omtata Professor Yash Palgai na ũkĩririkana Yash Palgai nĩ agĩ participate mũno especially rĩrĩa twadrowaga the constitution ya Kenya LSK chief that is chairman wa LSK Theuri Eric Theuri nĩ akoretwo nake agĩtindĩka president mũno nginya handũ hakinyĩte rĩrĩa president yaugire ile panga nilipatiwa na hau niho ngwendaga ngũrehe rĩu ile panga yenye nilipatiwa haikuwa ya kukata mboga so hakinya hau rĩ no nginya rĩu andũ magĩikaranire morania hihi what does that exactly mean because mĩario ya president nĩ yagwo na ũritũ mũnene mũno Maina ya na otoguriga nĩndikio kana nĩ guhora mũkonde ndetuyo kana nĩ atĩa ũngĩthi hau karatathi kana namba 4 hau rũgongo kidogo yes tondũ no akĩaria ũhoro wĩgiĩ parliament nĩrona mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ athiĩte igoti-inĩ rĩa Supreme Court akĩenda itua rĩa Court of Appeal rĩgarũranio rĩrĩa rĩrĩa gũkorwo rĩgĩkĩra challenges ũhoro wĩgiĩ section icunjĩ imwe cia watho wa ucio wa finance bill exactly ya 2023 umenyere tondu nĩ ndakwĩra I saw one of the pay slips ya one of the members of parliament na mbia iria mararengwo nĩ mbia nyingĩ Maina ti mbia nini ona ndini ni pesa mingi sana so mũndũ gwĩtwo speaker wa National Assembly mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula no nginya gũkorwo tengerio muno ni those MPs nikio mbia cio macokerio ririkana ndi andu aya ni makoretwo makirengwo mbia ici for almost 3 months it's a housing levy yes which is now illegal koguo andu othe no nginya macokerio arimu ira ni mararirie na marauga we want our money back mbia citu no nginya riu na ni ukuona riu nake Wetangula no nginya agitengere na ihenya muno kuria Supreme Court tondu nirio igoti riria rinene biu nikio akigerie ku make sure ati maundu maya the ruling ĩrĩa ĩraheanirwo ni Court of Appeal ni yagaruranio because if that doesn't happen the speaker now ni agũkorwo na ihinda iritu muno gutarĩria MPs
where their money will come from. Sure. Yes. Aya nä magätindäkane na to na mamenye nä andå aingä tondå aruti wä andå arä a mandä kä two marengwo nä makä rä aingä nä kä tondå tå guthuge karatathi ka namba igä rä Yes, Maina. nä tondå å yå nä å ndå å ngä wa marä a marakorirwo makä må rä kwo nä igoti må thenya wa Friday. Yes. Na president nä akorirwo agä kiuga Haiti no tå gå thiä Haiti no tũgũthiĩ. Haiti no tå gå thiä Yes. na arakiuga kä rä a kä rabatarania no kå gä na proper paperwork Yes. nä getha igoti rä tuä ke certified. Yes, yes. Na aroiga atä rä rä kä rä a kä reterwo nä andå a kå rä a Haiti maikie ihoya. In fact nä maikĩtie ihoya officially na ti mweri ũyũ sometime back tondũ ũririkane kũrĩa the situation in Haiti has become ĩthiĩte ĩgĩthũkaga. Just last year alone nĩ kũroragirwo makĩria ma andũ 5,000 Maina. So we sympathize na andũ a Haiti mũno nyambe njuge ũguo because as humans no nginya ũgagĩcaĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ibuku rĩega rĩa Ngai nä riugite gukena nä arä a macayanagä ra tondå ona no makaiguĩrwo tha. But then again all these things must be done within the frame of the law. Na nä kå ragä ka igoti nä rä ra remember that just last week Court of Appeal again nä raugire Haiti mission nä yakanjwo because the president ndarĩ na hinya wa katiba kå deploy borithi aitũ. Because remember that ngwĩciria president nĩ ahĩngĩcanagia rĩmwe na rĩmwe akariganĩrwo atĩ nĩwe commander in chief na angĩkorwo nĩ kũ deploy andũ no adeployire jeshi because he is their commander in chief. Ririkana atĩ ofici ta ya mũndũ mũnene wa borithi it's a constitutional office. So nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo within the frame of the law. Nĩ maũndũ magĩrĩire gũikarwo thĩ marorwo gä katiba kuonekane kana president nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtũma borithi aitũ kũrĩa Haiti. Ririkana ona ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri it's not that security ĩrĩ harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ. So maũndũ macio mothe monganio Maina then gũgakĩrehe thĩna mũno. But nĩ ũkuona president akĩhũra gĩthũri akauga no nginya tũgũthiĩ Haiti. So again ngagũcokio harĩa katiba yoirwo ĩkĩigwo kando no rũhiũ rũkĩoywo na igũrũ whereby igoti ndũĩ the judiciary nĩyo ĩtũ interpretagira ũrĩa katiba ĩrauga. That is their work, simply that is their work. Na rĩu nĩ ma-interpretete makauga president kĩwatho ndangĩtũma borithi aitũ Haiti. But the president akarũgama akehũra gĩthũri akauga Haiti no nginya tũngĩthiĩ. So tũkeyũria Maina angĩkorwo bũrũri ũyũ gũtongorio na gĩthũri handũ ha katiba rĩ katiba ĩno ya 2010 ona twakĩhũranagĩra ũguo yake angĩkorwo tũtirĩ mĩbuataga. Na president aroiga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ wa borithi ti wa military. Yes. No ũtoguo ũiga nayo borithi kĩwatho president ndangĩ deploy borithi aitũ in another country. No deploy military. So ni decide kana kwenda gũtũma military. But remember also there is a catch here Maina. There kũrĩ na billion iria 14.8 billion. Nĩ itaũretwo cioka no korwo nĩ ciambĩrĩirie gũka some of them ũngĩona maũndũ magĩtindĩkwo na hinya rĩ yaikio ikagia yo ĩngĩ. So ũngĩona maũndũ magĩtindĩkwo na gĩthũri ta kĩu ũguo rĩ ũgakĩmenya probably kũrĩ mũndũ ũrũmĩte kanyamũ na nĩ arona ndangĩhota gũcokia koguo no nginya rĩu ũhoro ũyũ wĩ mbere yake mũtindĩke. Kũrĩ ngathĩti ĩna katuni kega mũno ũmũthĩ ngwĩciria ngathĩti ya Standard kana Daily Nation. President aikarĩte handũ mbere yake hena court orders na hena mũcirithania mũnene wa bũrũri amũigĩrĩire court orders mbere yake no thutha wake hena kametha na nĩ haronania president wa America Joe Biden nake amũigĩrĩire 14.8 billion nake president akauga of course I'll choose Pan-Africanism but agarũrũkĩte nĩ biaroya katuni kau ndirakĩmenya ũrĩa kwendaga kuga no ngwĩciria that also explains a lot of things especially atĩ hoka atĩ nĩ twehũra gĩthũri ũrĩa igoti rĩrauga na niĩ ngoria Maina angĩkorwo president ũrĩa nĩwe custodian wa kĩrĩa
wa mawatho maria twagiriire gukorwo namo uri agiriire gukorwo ari kielerezo uri agiriire gutuonia ati mawatho maya no nginya turorane namo then agikorwo we mwenyewe ndakumafuata ri niki nie nawe maina tungigituika ati nitugufuata mawatho bururi tuhota gukihano haiti yes nebo andu makirumie mawatho macio we might go down that drain ya anarchy very fast agikorwo nima katiba itu ntugukimiiga kando to operate na ruhiu yes aya tugethi na mbere na kumurika maria mathite na mbere na gwikirira uritu thini wa gatheti-ini citu ndona maundu ni maingi muno makiria tukugeria ukorwo tukigariurana namo ndenda kumba gukuririkania uhoro wigie mbeca ndina cio ciringi 1,100 na 300 na yegũkũnengereria tukiinikiriria ikereka riri ria thaa imwe teng'era thimu-ini yaku ni hari ha M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandike ndemwa K wekira 99 ni ukorwo ina kanya ga kwihotana itha 1,100 2,300 kana bonus ya 10,000 ni paybill ya 137171 account ni mwandike ndemwa K ikira ciringi 99 na ni ukorwo ina kanya kega ga kwihotana itha 1,100 kana 300 andu maiganona ni makorwo makihotana ciringi 10,000 tugathi na mbere nirera kuririkania horo ya Span Institute of Technology ni tondu ino ni college ya kiriu na iri kule mwena wa Murang'a ikule county ya Murang'a hari ya Keno town kungethanira na Golden Palm Hotel mwana ndathomithagio ro kuhituka no ni aheagwo skills kana technical skills iria cigutuma ahote kwirugamia muturire-ini wake mena kothi itiganite ta business engineering accounting fashion and design horo wigi kothi cia moko mena ta gucinirira horo wigi thitima horo wigi mechanical na nginya utumi wa nguo gatagati kaigi na rutani ni qualified rungu rwigirania cia NEC intake no irathie na mbere kwina nyumba cia gukomo cia anake na cia iritu uguo gwa gukoma ti thina arutwo mayandikithia kothi kwa miaka 3 makahe kothi ya driving mahatari marĩhi uguo ni kugo kuma kuwe gutwarithia ngari na ndwatirio ciringi one mwe ni mundu aya me haria Keno makoreho haria hakuhi na Golden Palm Hotel no makinyire na njira cio cia thimu kana namba cio cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 kana kwitukira www.spaninstitute.ac.ke kana kwitukira gwitwara haria Keno town haria thukuru kungethanira kana hakuhi na Golden Palm Hotel otoguo ndage kumenyithia tugicoka thini wa gatheti-ini citu tuthie karatathi-ini ka namba imwe tuthathi karatathi ka namba imwe ri JSS matire na arutani yes a subject imwe kwina arutani kono nyu arutani kwina nyihi na kwina nyihu na kwina review ira gukorwo giko na subject ya gaikenyihi kenyitithanio riu kuratuika atiriri yes TSC ni roiga ti kwega yes maina tondu JSC ona JSS ni turongeri turathire kirathi kimwe iguru na nitwari na mathina maingi bado ma arutani muno thaici ni atia gwikitwo ni tondu kiu ni kirathi kimwe kirabatara ningi arutani angi yes maina na the deficit area twinayo ya arutani ni makiria ma 1,100 so no one the problem area twinayo it's not a small problem na ningeciria mutaratara uyu wa CBC wari mutaratara mwega muno tukiwiciria ni ma it's a very good plan tondu no nginya ciana ciambiririe guthomithio indo hands on from an early age atire fata mwana ari class 8 na ni arathoma thorax na abdomen na indo icio citikamuteithia no korwo nawe maina ni wacorire nginya grasshopper twacораga muno no name the three parts no riu wa mirora haria ya guteithirio kamiaga that is just general knowledge but gauga let us do the hands on things koguo mutaratara wa CBC wari mutaratara mwega muno but then again we didn't think about the implementation na thina wa bururi uyu maida maingi koragwo tuthondekaga policies very good policies but hoka ni implementation ni andu aria mandikaga implementation strategy igakorwo iri zero tondu riu for example thaici gugituika twina deficit ya arutani almost 100,000 that means maina ni arutani aingi muno
na for example na tukioe representation ya murutani umwe hari a certain number of students, then those are a lot of students yaria magukorwo makiaga kunyita mutaratara uyu uria kwagiriire. So ngeciria the problem was the implementation. Mutaratara weguo ni mwega, but the implementation ina gathina kidogo. Uririkane ati the ministry ya githomo bado ina mathina maingi muno maina. Just last week ndirake iguire kuri around 130,000 students matahotete kuingira thiini wa form 1, but then geyuria mutaratara uria twari naguo wa 100% transition kai wagithire atia kai maundu magikinyire hau ati twina students 130 nikana bado oho kuri ciana citanahota gwika KCP almost gwiciria 3,000. Some of them nimarakimenyirwo uria makuingira thukuru, but 2,000 kuratuika matinoneka. Nodikana ati KCP de card minister rege ati waga kumeka mu mwako cio twarikia turarikanirie na maundu macio kia kanana ni turahingire maundu macio ni twahinga biũ no menye mundu ndangicoka ati classics tondu grading ya mutaratara uyu twina guo mweru yambagiriria grade 3 koguo ongikorwo nduneka KCPE no ucokirio grade 3 nikio riu ukorwo wi system wine. So ngeciria all those problems na iria ngoretwo ngikwira maina that the Ministry of Education needs to be serious, because this is the foundation of this country. Na twathukia githomo, twathukia education ya this country, then it means that we don't have leaders of tomorrow. Sure. We don't have the captain of industries tomorrow. Yani we are literally ruining this country. So no ginya ministry ya githomo ikorwo very very serious. Yeah. Aya na uguo niguo kuri tondu kio kigananagia andu othe ni tuthie karatathi kana namba imwe haria rugongo ati Nyayo House ninge gutire kurahorera Nyayo House maundu no manyitanite ungiuma hau utengere karatathi kana namba 5 ri ni getha ukimenye manyitanira ha. Ndirona kurerwo ati uhoro wigi uheani wa passport na ici ngande twero kidiki nyarikitie ndiamenya niki kirathire na mbere riu ira muthenya wa ira ona ni borithi mararangire ku andu marehete thina muno ni tondu kuratuika passport andu matirona. Na riu mundu akiheo date ya kumagara uthi nja wa bururi ri kana ringi ni githomo kana ni horo urigitani kana ni kana ni wira na nduri na some of these documents gokakorwo kurehete thina muno. So ira ngociria andu ni marakinyire, because I always say that thini wa bururi uyu ona kiria kirehaga thina muno ni ati ni kumairiria na ni kamuhuthia gaikurukagia mwatu maina that the kwina problem wironekana this is a serious problem, nobody takes care of it ginya riria andu magakinya handu marakare na nwe ni ukionete ginya raini iria ikoragwo haria Nyayo House raini igonyete kegonya igathio bara igacoka thiini ikauma ringi. So it's a lot of problem na gutire mundu urateka initiative ya kurorana na horo ucio, because some of these people marauga ma apply their passport like 2 years ago na matire maciona. So gariguo kai ona print eno na kono gukigure ngi maina kai rakiuma ku ona koya ni guthondekwo ya githondekagwo hindi yo twakimiguraga ri ndikiri ndikutha ici it could be working right now. So ngeciria mundu gwitwo CS wa internal interior no ginya make sure nake ni acoka kuo ringi because this problem has persisted. Ni njui murata wakwa wa apply passport yake January last year na ndari amiona tigogu ndari ahurirwo ginya gathimo kwirwo yahura mwaka ndari ahurirwo ginya gathimo kwirwo ntuona maratathi maku. So it's a huge problem that we have here, but then again gociria these things now need to be taken serious tondu menyeira andu maraigatithagio ginya ni anti-riot police ni andu marakarite we imagine ni wagireire guthi wira kana wagireire guthi kurigitwo kana ni uronete ka opportunity na ku uguo wathi guthoma, but then again your passport igakorwo ikarite ku miaka iri, so you have lost that opportunity. Mundu uma murwaru ni ona ni athire. So some of these issues like tugaciroraga na tucikuage no ritu ria kwina cio. Some of these issues in some other countries uiguaga mundu uria we in charge mathina ta maya moka no ku resign ya resign, because I can't believe that no tukorwo wikarite 2 years utari wona passport yako how tirathi wega ni marore. It's so sad how mundu kwetwo kendekere how ni harorwo na ihenya karatathi ro kau ri okindiki uturari uhoro wake ri gikundi giki kanitha wa Makenji ri uyu Mackenzie ayo kanitha ucio wake ni gikundi gia itoi
nira gazetirwo na kũratuĩka it's a criminal group no ũkĩririkane atĩ just last year Maina tondũ ũhoro ũyũ ti ũndũ wa gũthekanio na hanini na ngagĩcokeria CS ngatho nĩ tondũ reke mũndũ harĩ eka wega akerwo nĩ eka wega hau ha passport ndareka wega no haha ũguo ha gũkabiliana na some of these gangs because I do believe that mũndũ ta Makenji rĩrĩa no ũririkane last year nĩ tũraubũririe mĩrĩ 438 kũrĩa Shakahola na ũgatuĩka andũ acio mastavirwo nginya magĩtuĩka nĩ makua na mathikagwo kũu ũguo mũgũnda-inĩ ũcio wa Shakahola harĩ mũndũ ũtarĩ na tha na nĩ harĩ mũndũ ũtarĩ serious so ngakena mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ niona ndingĩwĩta kanitha because this is a criminal group rĩrĩa ũkũraga andũ 438 it stops being a church because ona ithuĩ tũrĩ Christians Maina na nĩ ũthiaga kanitha kũrĩa ũthiaga na ndũrĩ waigua mũhunjia wanyu ugĩte mwĩhinge nginya mũkue tũkore mwathani na mwĩrĩ hapana tware arĩ ithuĩ so this is a criminal gang na no nginya maũndũ ta maya makabilianwo namo and I really hope that angĩkorwo nginya kwĩna other sects kana these kind of criminal groups like cidirwo nacio ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndingĩenda tũkinye handũ tũkaigua atĩ ningĩ andũ nĩ mambĩrĩria gũkua it was already bad for our country andũ 438 gũgĩtuĩka nĩ makuire na magĩthikwo gũtarĩ mũndũ ũĩ anything about it let it not be that nĩ tũkũthiĩ down that road again yes haya nĩ tũmũreke ndeto ĩno nayo ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ yes karatathi kana mbemũ harĩa rũgongo ũgĩthiĩ ũraigua marauga more pain yes at food prices rise kũratuĩka food prices Maina na nĩma no ndakwĩra andũ aingĩ nĩ mararĩra nginya matirĩ na kanyamũ mũhuko because kũratuĩka commodities nyingĩ irio cia kũrĩa nĩ ciraizĩte in the last 1 year nĩ ciraizĩte between 4% na with 4% up to 57% so ũgakiona that is not a small rise Maina some of those things agĩkorwo iria that would mean that kĩndũ ũragũraga ciringi 20 nĩkĩongereirwo gĩgathiĩ ciringi ta 40 na nĩkĩo ndakwĩra nginya kũrĩa gwitũ andũ mararĩra matirĩ na kanyamũ mũhuko because most of the monies people andũ mara earn kana mbia iria ũrakĩonaga previously most of that money cirathiĩ we gũthiĩ kũgũra irio ici gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩhota gwaka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũsave so when a country twĩkĩte atĩ we kĩrĩa ũngĩona no irio cianda then ngeciria hau hena problem ĩmwe nene mũno na no nginya andũ makorwo makĩigua that kind of pain no mĩ nginya thitima ndũkariganĩrwo nĩ nyongere thitima kwanza tokens iona irathira very fast gũkĩra data bundles cia Safaricom ona bundles iragĩikara mũno bundles icio iraikara thitima irahora thitima irathiĩ very fast thitima irathiĩ very fast nĩyagĩrĩirwo kũrorwo mũno yes na nĩ ũtũũro wa maica this is what we are now calling the cost of living maũndũ macio mothe wa matukanĩra maguta nĩ mongereirwo of course no nginya mũndũ wa mũtu na akĩongerere mũtu wake tondũ agĩthĩaga na probably electricity na nĩ kũrĩ na what we call the fuel levy ĩrĩa arachanjwo thĩinĩ wa electricity so ngeciria thirikari no nginya rorane na ũhoro wa cost of living na tondũ makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari na this I want to tell the president directly tondũ akĩingĩra augire nĩ akũdeal na ũhoro wa cost of living akiuga maũndũ nĩ garama ya mũtũrĩre nĩ gũcuka reke korwo mũndũ ũcio ndahenanirie tondũ andũ aya na matũkũya maya rĩ tũbiru mĩhuko itũ atĩ maũndũ nĩ macenjetie ĩni andũ maigue maũndũ nĩ macenjetie Maina ĩni yes tereke tũmũreke ndeto ĩno wauga ĩna njikaikanio thĩinĩ wa gatheti ya Daily Nation yes thĩinĩ wa gatheti ya Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ storm of a housing levy nekaga the big divide yes na kwĩna mĩonera ĩtiganĩte haha mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arenda president atige gũthingĩrĩria andũ kĩndũ kĩa hinya na akorwo agĩconvene kana kũgĩe na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri national dialogue ũhoro wĩgiĩ ũrĩa housing project ĩgũtwarithio na mbere mũndũ gwĩtwo Akelo Misori wa kũrĩa gwa Kupet na akĩrauga atĩrĩrĩ arutani nĩ macokerio mbeca iria marakorirwo makĩrengwo cia manyũmba irigarĩ na agakorwo akĩheana mũkana gwĩ TSC nĩ mamenyere matikagarare watho wa igoti Mudavadi tuga akĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme
nake mũmbunge wa kũrĩa Mbeere North Joyfrey Ruko rĩ arauga atĩ contractors arĩa magũtiganĩria mawĩra mao atĩ magũkorwo makĩoneka ta maranyitana na opposition na matikaheo mawĩra ma thirikari ngari gũkarĩ opposition ĩraruta mawatho mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Ruko MP wa Mbeere North rĩ nĩ mũranda witũ nĩtũkĩmuonanga gũkũ ngwĩciria he is out of line tondũ wĩ contractor ndũngĩkorwo ũrenderea kũruta wĩra na ndũrona mbia maina. This is not a charity organization. Gagĩkorwo nĩ ũrarutĩra government wĩra, you must see the money. Nĩkĩo barabara ya dwelling ya Keno Marua Road ĩrambire kũrũgama because the contractor is not working for free. Yeah, sure. No nginya akorwo nĩ arona kĩndũ mũhuko na no nginya muonanie goodwill ya kwenda kũrĩha. Kuma hau nĩ waria ũhoro wa Akelo Misori, Secretary General wa KUPPET akauga arutani macokerio mbia ciao iria mararengetwo illegally tondu riria housing levy andu mararengagwo mbia then igoti rigoka rikauga that was illegal ni andu ni macokerio mbia ciao maikio mbia ciao mihuko tondu ni marakirengetwo mundu gwitwo Raila Odinga akauga uhoro wa akari uhoro wa the same thing the housing affordable housing guririkania maina ati riria twari thiini wa government iyo irahetũkire ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakire over 16,000 units. In fact, let me be very specific, 16,529 because we know facts na some of nyumba ici nginya president arathi thaici kuruguria ni wira twarutite already na ukiririkana andu aya ni makirugamire iguru wa makari na makiuga gutire wira Uhuru atigire aruta but we built 16,529 units gutari ona mundu ona omwe maina tuokire tugitia mbia ciake so agikorwo andu ni magwakirwo nyumba ri reke andu matigathingiririo he muthuri riria kurathirwo public participation ndona ukiririkane ati ni yabetie ringi ne gukiri na bill iyo icoketio kuria thiini wa parliament ringi the president is very determined to make sure ati ni aturenga mbia ici na noguo ngukiugaga probably no githuri kiria turakiona maundu maria mangi magitwarwo namo mukwe muthuri uraririe wega muno arauga nani hana kwao tondu everybody comes from somewhere koguo nyumba ici turatinda turingiriirio ri agikorwo ni affordable we will see that they are affordable and we will go for them no riu riria twathingiririo andu marengwo mbia hari andu marengwo mbia haha and ugacoka ukaigua ati the down payment iria irendekana ni ya ngiri ta 300 maina nyonia tha ici hasra wina ngiri 300 na hiyo is just 10% nyonia hau ni marora line eni tondu mama mboga mundu wa boda boda mtu ya chini gutire mundu wina ngiri 300 aigite handu ati athia akarihire acio marenda kuru igirai murihage bas alafu wariha the 10% iyo ya ngiri 300 ri ningi no wingire per month urihage ngiri cirathio 16 no cio urariha tha ici mama mboga ucio urariha tha ici nyumba yake ngiri 16 maina so if these things are affordable like a president atige gutwira they are affordable anything that is affordable mo Kenya ni aroraga na maitho make na akona this is an affordable thing and this one uria maundu maya mathiete this is not affordable we built those houses without asking for money in the previous government so I think it can also be done no kuhoteke yes aya ne maria mekirirwo rito gatheti-ini ya Daily Nation ndenda tuguthoke thiini wa gatheti ya The Standard ni karatathi ka mbere no mbere nene nguririkania ndi na mbeca ni ciringi ngiri 300 na ngiri 100 na iria tukunengera na tutanagithie kuhurwo kana guikiria kwetukira M-Pesa paybill number ya 137171 adekade mwakei ikira 99 wina kanyaga kwihotana itha ngiri 300 kana ngiri 100 kana utumirwo bonus ya ngiri 10 kwetukira paybill ya 137171 adekade mwakei 99 wikire ciringi ngiri 300 kana ngiri wihotane ngiri 300 kana ngiri 100 thini wa gatheti ya The Standard tukiinekeria tondu ndona na mahinda ati IBC turero horo wigi ati igoti ni yakurire kigutha Raila Odinga igutha inene court deals Raila major blow ni tondu wake kuratuikire no nginya makamishina IBC makoro magicagurwo yes na nie ucio ni undu umwe nginya ndarigagwo why should we be in dialogue about that because as a country we must make sure that we have IBC is the constitutional office so ndirarigwo niki giki twathie kwaririria uhoro wa IBC na kwina watho kwina mitaratara iria ikiritwo maina ati
this is how we are going to get these people na aya nio magatongoria githurano magiriire gukorwo mahana ou magiriire gukorwo mari na qualification ici tondu as we speak right now andu Banisa for 1 year in Banisa constituency andu acio matikoretwo na representation thĩinĩ wa bunge ona ndirarigwo ũrĩa maheagwo basari na maũndũ marĩa mangĩ makinyagirio tungato na kuria kwao because the MP died. We don't have an IBC in the office egi conduct that by election. We are being very unfair to those people. Na ukiririkana kwina kundu bado kungi some wards kurakini ndigo gwekwo by elections. So gwiciria igoti some of these things reke tufuate katiba. Reke tufuate katiba maina. This is why we have it. Agikorwo tikumifuata ri tutikitharurie no yothe tukithondeke ngi agikorwo mundu ni aragiciria we can have a better constitution than what we have. Yes. Tutige kuhuthira riri tutiga ini ati ni ndaria nirio maundu mangiagira exactly watho wiho ni turumirire kabisa turumirire ati mundu gwitwo harware ri niki arauga ndere na maundu arahitha harware ndui mweri 28 ni akorirwo na mathina tondu mundu uria ni wakiririkana harware etagwo the bullfighter na mundu uria trainaga bulls ciake iria ithiaga kuhurana etagwo Kizito ni akorirwo akiatakwo ni one of the bulls na ikimuhura na nginya ikimuraga so DCI ni mathiete kuria gwake kuragi gituika ni gugubangwo mathiko no mathiko macio ni marugamitio gugituika reke kwambe gwikwo thuthuria uririkane ati this is a person in the public domain ni public figure koguo finally no before mundu uria githikitwo no nginya gukorwo ati maundu macio mothe ni certified gutiari na full play so ngagiciria probably reke athie kwe DCI agikorwo DCI ndirakionire marari gwakeira kuria Ikolomani ma certify maundu maya mothe but agikorwo ni akihurirwo ni bull ginya akiuragwo na no cio atgetrainaga ri then tugakira family yo pole sure yes no aga muno makiria tondu wa mahinda macio hau ni tugukorwo tugikinya muthia ndio kandi na muhotani ka twambe twikirie nigetha tukorwo tukinegera mbeca ciake na nikuhitukira 137171 arikada mwakei mirongo arikere na kenda nigetha tukune ngiri 300 kana ngiri 100 muhotani witu ithaa riri tukumwita atia aretwo Doris Nyokavi namba yake arigitie na 888 Nyokavi hello we mwega kwega fiu we mwena uriku ndi mwena wa Mwea ni atia wikaga ku twendagia mucere guku na kuri andu mendagia fake makera mundu ni bicuri riu nyumu we wendagia bicuri kana uria woneka twendagia bicuri okay niĩ rĩu ndĩrakuongerera thitoko ciringi 300 nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngai atia mutigo kinjeka wega muno ndakwithaitha ũmũthĩ nĩ ciaku na tũgeithanĩrie kũrĩ andũ a Mwea rathimoi muno na ngai atũrie Kameme amen thank you muno makĩria asante tukima kwĩ Dorithi tuke nĩ tuinĩkĩrĩrie Faris mahinda maitũ nĩ mathira. Thank you so